Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega, Ngai ona ndikuga ndĩna mũgambo, ndigwĩciria ndĩna mũgambo ndĩrenda kũrũga rĩngĩ. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha atĩ mũndũ nĩ okĩraga ebangĩte mũthenya wake, ira ndĩrabangĩte nginya gũthondeka maturubarĩ, no nake he mũndũ ũrarire agĩbanga ũrĩa egũka gũgũthũkĩria mũthenya. Nĩ ndĩrona mũkĩnuma na mũkĩrakara nĩ niĩ, no kĩrĩa gĩatũmire ngatiga Jesũ nĩ gũkorwo Jesũ nĩ anjohete ndingĩhota kwĩyũrĩria, ndingĩhota kwĩrũĩrĩra. Ũgagĩkora nĩ twathũkĩtio mũno twĩ kũrĩa kanitha-inĩ na arĩa maratũthũkia no acio ahonoku. Nĩ mũrandakarĩra nĩ ũndũ wa mũthoni, itoĩ nĩ mũthoni ũrĩkũ mũratũma mũndakarĩre. Niĩ hakwa personally ndathũkĩtio nĩ mũtumia wĩtagwo Beth Mũthoni, mũtumia mũhonoku mũno, mũhoi Ngai mũno, ũtũraga ngurunga-inĩ icio irathiĩ. Na niĩ panti yakwa kũra yatwarirwo kwa Mũthoni na ciringi 200, Beth Mũthoni nĩ eyũĩ na agĩthiĩ agĩthũkia. Beth Mũthoni nĩ endeirie mũndũ kĩeya na agĩcoka agĩthiĩ akĩoya tĩri ũcio wa kĩeya kĩu akiuga gĩkĩ ndagaka. Mũndũ ũcio nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aka. Angĩkorwo wendeirio mũgũnda waku nĩ mũirĩtu wĩtagwo Beth Mũthoni mũhonoku wĩyohete gĩtambaya ona etang'era kwa mũndũ mũgo. Andũ aya mũrona a Jesu na rĩkorwo no mũingĩre ngurunga icio muone nĩ thuruarĩ cigana cikũ cia andũ icio ngurunga cia Jesu. Wega wa gũkũ gwitũ kwa ũndũire nĩ atĩ nĩ ngũteng'era kwa mũndũ mũgo ndagũrithie na hihinyĩrwo mbũri na ũndũ ũcio ndĩweherie na mbũri. Niĩ ndikũhoya, ndikũhoya. Mugaga mwĩrĩhĩria nĩwe mũru, ndirerĩhĩria no ngomi citũ nĩ ikũndĩhĩria. Mũrogi abatiĩ gũkua. Whether aratũhunjĩria na rĩtwa rĩa Jesu kana na rĩtwa rĩaũ, na nĩ gũtũthũkia aratũthũkia. Mũndũ ũcio nĩwe wokire ũhiki-inĩ waku agĩkũrengera keki, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wagire mwana, tondũ nĩ ũrĩa ekire. Mũndũ ũcio nĩwe wagũthondekeire keki ĩyo nĩwe wakũrugĩire, na agĩkĩra nongorio yake, ũmũthĩ wĩ ha na kĩhiko gĩaku? Mũndũ ũcio nĩwe wokire graduation ya mũrũguo, rora mũrũguo, na nĩ mũhonoku, nĩ mũtumia wa pastor, nĩ bishofu, mabatiĩ gũkua, nĩ tũthiĩi kwao. Nĩ mũranjũria ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ wakwa niĩ ndiendeirio nĩ mũthũci, ndendeirio nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩsiri, nake endeirio nĩ ithe wa mũthũci. Na ngĩtigĩra mũthũci andoragĩre tondũ ndakĩonire tarĩ we njirani na te mũndũ mwega. No ndĩrenda kũmwĩra andũ aingĩ arĩa mwĩ Amerika na UK na kũ, mũtigĩte mĩciĩ yanyu Kenya nĩ ũndũ wa kũingatwo mwaingatirwo nĩ mũndũ ũrĩa wehokire tĩri-inĩ ũcio. Caretakers acio anyu nĩo matũrĩte matũmĩte mũtũre heho-inĩ mũtiririkana nginya gũcoka mũciĩ na arĩ korwo no mũthiĩ ũgo-inĩ mũmenye. So maraugire nĩ megũka kũrenga harĩa mararenga I don't care. No niĩ matigathumbũre. Hey, gũkũ gũtirĩ ingĩ irario no ciatikira. Ndaigua atĩ nginya mararĩ moke na thigari kumbe nĩ mathikagĩrĩria video ciakwa. Nĩ ndoigĩte nĩ ngaruta nguo rĩrĩa magoka na nĩma nĩ ngaciruta. I have a very beautiful body. You can also see. You can see I have a very beautiful body. So, sijui kama ni askari ama ni nani, nasikia mnakuja kunishika, sijui mnanishika juu ya nini. Ninaibiwa alafu ninashikwa. I am trying to tone the body so that the day I will strip naked, you will see the beauty of this woman. Leo wacha niangalie kama nitaweza kugonga 30. Inyuĩ thiĩi na mbere gũterrorize andũ, ithuĩ rekei tũthondeke mwĩrĩ nĩgetha rĩrĩa tũkaruta nguo nĩ kũhiũhĩrwo nĩ mũtũrĩre tũkonekana mwĩrĩ mwega. Hey, hey, hey. Oh, niĩ to nginya njikare ikamba. Ai, atĩ maroigire atĩ ndikaheo taitũ ĩyo. Atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa ndĩra. Ndĩramwĩra tondũ ithuĩ tũtirĩ ndĩra. Ndoima haha ngũhana korona, ngũhana korona rĩu. Ndoima haha ndĩrathiĩ ndĩia kũburuga ona ndĩia ndĩna nyũmba. So let us go to that. That. Ine nginya ngui yao. Ine ngui yao yũkaga gũkoma gũkũ. Ah, reke ndige kũmuonia nĩ gũthũkia video. So that. Thayũ, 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 thayũ. Na mũnjĩre gaka gabangagwo atĩa gakambia gwĩka kana nĩ gacora. So we are going to that. Nĩ kuoya wathi. Cũcũ witũ ndeithia. I want to be the beautiful witch doctor in Kenya. Ah, hiyo hapana. Hiyo hapana, nĩ ndĩrarogwo. Mũthũci nĩ arandoga. Ai! Ei! 22. Ai! Tondũ ngurunga ĩno yanoka andũ na magateithĩka, ngurunga ĩno yanoka andũ na makahoerwo. Niĩ no hoe thirikari na andũ arĩa othe marendĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria matige kuoera ngurunga ĩno makinya ma kuga atĩ nĩ mekũmĩhinga, tondũ ngurunga ĩno nĩ ya Ngai na ngurunga ĩno nĩ andũ a Ngai mokaga kũhoya. Mahinda marĩa ndĩrathikagĩrĩria rũgano rũu ruothe rũrĩa ndĩrathikagĩrĩria, ũyũ ti ũndũ umĩte gũkũ ngurunga. Kũringana na niĩ mwenyewe na woni wakwa, ndĩrona ĩyo tarĩ mbara ya kanitha kũrĩa rĩu mũndũ ũcio arathomaga. Andũ ũcio nĩo mena mathĩmbĩrĩrĩ mau mothe makarehana maũndũ mau mũndũ kũrĩkũ, no andũ arĩa marokĩte gũkũ nĩ innocent na ngurungo nĩ innocent na ndĩrĩ na thĩna gũkũ. Andũ manahoya na makona Ngai. Ũguo niĩ no thaithane na no thaithe thirikari na andũ arĩa othe maratuona, DC na DO na arĩa othe marakĩrutire order ĩno, please tũhingũrĩrei ngurunga, tondũ ngurunga ĩno ndĩrĩ na thĩna. Ĩno nĩ yahoi Ngai na ngurunga ĩno ĩtũrĩte haha na ĩtũrĩte hoirwo Ngai. Kĩrĩa niĩ ingĩhoya no kĩndũ kĩmwe tu, tũheo security, tũheo security kũndũ gũkũ, tondũ nĩ ũrona kũndũ gũkũ nĩ gĩthaka-inĩ, nĩ mũtitũ. Security nĩyo tũkwenda, no kũhinga ti suluhisho, tondũ ũira wa ma ona ta rĩu rũcinĩ rũmũthĩ nĩ ngũiguaga kwĩ mũndũ ũratinangirie mũtumia wake na rũhiũ na ndarakĩrĩ gũkũ ngurunga. Ũguo rĩ, maũru no makĩonekaga na maũru marĩ o kuo na maiyũrĩte bũrũri wothe, no ngurunga ndĩrĩ na thĩna, tondũ rĩu ngurunga mwahinga, mwahingĩra andũ a Ngai. Hatirĩ bata wa kũhinga ngurunga. Ndamũthaitha, ũrĩa othe mũrathikĩrĩria na othe mũranyona, tigai kũhingĩra andũ a Ngai ngurunga. Rekei ngurunga ya Ngai ĩhingũrwo na andũ a Ngai mahoe, tondũ rĩu nĩ ndamaka mũno ũrĩa arakora ngurunga ĩno nĩ hinge, tondũ rĩu rũciũ kũrĩ andũ magoka gũkũ hwaĩ-inĩ, na angĩ magoka gũkũ hwaĩ-inĩ wa thaa 11, angĩ magoka thaa 1, na matiũĩ thĩna na matiũĩ ũru ũrĩa wĩ handũ haha. Rĩu mũndũ ũcio wĩira wa mũgoka ningĩ erwo acoke kũrĩa ekumĩte na nĩ ũtukũ, na rĩngĩ mũndũ ũcio ena ciana. Rĩu ndamũthaitha, andũ a Ngai, rekei tũtige rekei ngurunga nĩ tige kũhingwo. Ona athuri a nyumba kumi nĩ ndaria nao, ndamakora harĩa rũgongo, ndamera ngurunga ndĩrĩ na thĩna na ngurunga ndĩrĩ na thĩna, na manjĩra nĩ ũhoro wa ma. Onao nĩ moĩ ngurunga ĩno ndĩrĩ na thĩna, tondũ nĩ ya Ngai na yũkaga kũhoerwo nĩ andũ a Ngai, na andũ othe mokaga kũhoera andũ a Ngai. Ũguo andũ arĩa mararia maũndũ ma kuga atĩ ngurunga ĩhingwo, tondũ nĩ ndĩramenya social media, tondũ tau ndagĩtindwo mĩtandao-inĩ na nĩ ndĩrona andũ makĩaria na angĩ magakĩaria magakĩaria, angĩ makauga nĩ kũhingwo, angĩ makauga nĩ cakahora. Niĩ ndamũthaitha, ĩno ti cakahora. Gũkũ nĩ ngurunga na nĩ andũ a Ngai, na ngurunga ĩno nĩ ya Ngai na nĩ ĩhoyagĩrwo nĩ andũ a Ngai. Ũguo niĩ ndĩmĩũĩ makĩria ma mĩaka 16, na ndamũthaitha ĩtige kũhingwo, ĩhingũrwo tu andũ a Ngai magĩe na ũhoro wa kũhoya. Gũkũ na nĩ tuonete Ngai. Nĩ ndakũra ngĩũka gũkũ ndarĩ mũthĩni, nginya ndiarĩ mbia cia gũkombora nyũmba. Ũmũthĩ ciana ciakwa cina mĩgũnda, ingĩthiĩ gwaka gwaka gwakwa gũkũ. Ngĩũka njũkaga gũcokia ngatho. Ndĩna gwakwa, ciana ciakwa na ndĩna ndĩretwo nginya cũcũ. Ngĩũka gũkũ ndiarĩ nginya ciana cianjĩtaga cũcũ, na ciana ciakwa itiathomaga tondũ ndiarĩ nginya kĩndũ, na rĩu ciana nĩ ithomete ikagĩa na indo cia. Rĩu andũ angĩ maroka gũkũ gũthũkia, acio nĩo mokaga gũkũ, tondũ nĩ gĩthaka-inĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthaka-inĩ, ti kwa mũndũ mũ. Rĩu mũndũ no oke na mĩtugo yake eke ũrĩa arenda gwĩka, tondũ caitani nake e wĩra-inĩ, ndarakoma. Rĩu haha naho nĩkĩo ũraigua gũkũ itua ituĩro rĩ, ituĩro rĩ gũkũ, ituĩro gũkũ thĩ nĩkuo Jerusalemu, na ituĩro andũ nĩ atuĩro. No gĩthoma Nahumu 2 nĩguo ĩroiga mũndũ etuĩrĩire e gũkũ.